Mutukania wa nyimbo cia kugoca Ngai karavisheni-ini ya Kameme TV wikene ta DJ MACDEE riu atigitwo na kihana maithori thutha wake gwikirio ndumiriri iria tihitie ngoro yake na kumutigana maithori. Ũũ ni KũRũmĩrĩra foundation yake iria yoikene ta MACDEE Foundation kwirutira gusponsor ciana iria ciena mathina na ciumite micii na mathina full high school scholarship, na itanamba gukumenyithia undu uria urakaritie ngoro ya DJ uyu. Riu mashabiki make oho ni matigitwo mari akenu thutha wa MACDEE kwaria ndeto ciĩgiĩ mutumia wake Wahu wa Karithi muthia akiaria ndeto cia andu menda-ini ona thengia wa Wahu recently kuonania riu ni arikitie kuruta mbete ya uhiki wao mweri umwe tu thutha wa ndeto kuhithurio hotekeku wa eri aya gukorwo matari hamwe na kwaga guikarania besi na uria andu marikitie ku notice Wahu na MACDEE matirarekereria tuthenema twao me hamwe. Oho na mashabika so quick to notice ucenjoku wa background cia video iria Wahu ararekereria kuma kiambiriria kia mwaka uyu, amwe makimuria directly kana nima ni ahamite nyumba yao na MACDEE ndeto iria Wahu atacoketie. But mwena uyu ungi MACDEE riu ni aritie na kuhoreria ngoro cia andu aingi aria makoretwo makimuthingiriria korwo aki address ndeto ici ciao ciĩgiĩ kihiko kiao na MACDEE. During interview yake na muini na upcoming pastor Samirogo ni arakorirwo akimenyithia eroreri ake tumaundu turia mekaga me hamwe na mutumia wake Wahu, akiuga uria na haria mutwaraga for a couple day out marie tumaundu twa guthondeka mucii wao. Ndeto iria irakenereirwo muno ni mashabiki make, tugitanya iria aya ni makuhoreria mbitĩka iria ikoretwo ho guku nenda-ini ĩgiĩ kihiko kiao. Na kiroko gia gukia umuthi DJ MACDEE ni atungirwo ni ndeto cia kĩeha kũrũmĩrĩra kimenyithia kiria erigite kurekereria a couple of days ago, haria onanitie mbica yake na kairitu. MACDEE akiuga kairitu kau ni mũrutwo ũmwe uria uguthomithio under the sponsorship ya MACDEE Foundation, haria arekereirie a brief introduction ya kairitu gaka, akiuga mahinda maria macemanirie na Faustina wa Njuhi kuria Gitamayo Primary School ni akapromisire gukarihira school fees ya high school under one condition, wonaga kinyia marks 300 marks iria Faustina atari aigwatira in her entire primary school. No Ngai mwega kairitu gaka karanyitire marks 304 uhotani uria utumite kegwatire scholarship ya MACDEE Foundation. Mbica ĩno ya MACDEE ikionania ripoti ya muthenya wa mbere agigatwara thukuru wa Moi Girls High School, mbica ĩno yao ikiguciriria maoni ngurani. But undu uria turithitie DJ MACDEE makiria ni thutha wa fani uyu kuga na kwira DJ uyu ati we somesha bibi kiplani hivi, tunawajua sana nyinyi wanaume, after form 4 unaanza kutake advantage. Ndumiriri negitiga MACDEE arakarite muno thutha wa fani uyu mama ke Jewel Hope kumuikiria miario ya kumuringithania na story iria ikoretwo ho, haria tuonete an older man kuma gicigo gia Kajiado County haria akenereire muiritu kurikia kigeranio gia form 4, akiuga riu ni amwelcome mucii gwake ta mutumia wake wa keri thutha wa kumurira school fees ya githomo giake gia secondary. Ndeto iria ciakanitie kiririmbĩ kia debate nene muno guku nenda-ini na tugitigirira abitha borithi magitafanio thuthuria wa ndeto icio. Riu fani uyu akiringithania giko giki kia MACDEE na such cases iria ikoretwo ikionekana haria MACDEE eyumiritie ayiro ni maithori na gucokeria shabiki uyu na ndumiriri ino yake, akiuga ati watu wameanza wivu crying emojis, agithie na mbere na kuga sasa huyu ameanza mapema sana and we have only sponsored 8 kids so far and we are planning to do over 1000 kids. MACDEE Foundation is unshakable. MACDEE akiuga andu muthemba ta uyu mena methugunda mawaganu ni andu a uiru na matikuhingiriria moroto wake oneki kia foundation ino ya MACDEE Foundation gusponsor ciana nyingi uria kungihotekeka. Akiuga giki no kiambiriria haria mahotete gusponsor ciana 8 na githomo kia high school, akiuga mubango wao ni guthomithia ciana makiria ma 1000 tukimwendithiria all the very best. Oho MACDEE ni aheanite contact details ya well wishers aria mangienda kunyitana na foundation ino, na ndukariganirwo ni gusubscribe ni gucekera video ukamukagira uri wa mbere.